Icera ritũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩratũtwara nginya gĩcagi kĩũĩkaine ta Gatumbo, Kandara kaunti ya Murang'a, kũrĩa tũgucĩrĩirio nĩ anake aya a mahatha matatũ kana triplets. Na tũkenda kũmenya makĩria ũhoro wĩgiĩ mahatha maya matatũ, kuona maita maingĩ rĩrĩa kwatuĩka nĩ mũciĩ-inĩ waciarwo mahatha makoragwo marĩ mahatha merĩ, no ĩndĩ nĩ hinya mũno gũkora kũrĩ na mahatha matatũ. Hihi mũtũrĩre wao wa gũciarwo na kũrerwo wahanaga ata marĩ anini? Ndirorĩtwo nĩ hinya ndirarĩ mwĩhoko, hinya wa icoka nĩ ũrathirĩte, ona ngoro yakwa ĩkahoteka, no ngayũra ndũmĩra Samweli, aranjĩra niĩ ngwĩhoke mũno, mũkwĩhoki wenda nahoteka, Mizipa ndinũka moko matheri, Mizipa ngũinũka na ũhotani, Afilistia ya mũtie nyona rĩngĩ, Ngai wakwa nĩ arahotanĩire. Anake aya marandarĩria mekoraga nĩ mareka maũndũ mahanaine othe, ona rĩrĩa marĩ thukuru mekoraga maranyita maksi ciganaine. Ũndũ ũngĩ wa mwanya wĩgiĩ anake aya nĩ atĩ rĩrĩa mũmwe wao arakorwo ndaraigua wega, makoraga ũcio ũngĩ kana acio angĩ onao nĩ marakorwo makĩigua ũru mĩĩrĩ. Naguo mwaka-inĩ wa 2019 ũmwe wao ũrĩa ũĩkaine ta Anthony Triplet na ũrĩa nĩwe mũnini harĩ atatũ aya nĩ ambĩrĩirie gũkorwo akĩandĩka nyĩmbo, na rĩu nĩ aini makũrĩkanĩte guothe bũrũri-inĩ wa Kenya. Mena Joel no akora Moses auma hathi akora Anthony, koguo nĩ makoragwo me very confused, tondũ ithuĩ kaingĩ nginya twĩ thukuru nĩ twendaga gũikarania, koguo nĩ mariga kwa rĩu no Joel no tũteithanĩtie nake no ũcio tuma nake kĩharo ũguo. Nyitanĩra na niĩ rũgano-inĩ rũrũ rwa mwanya rwa Anthony Triplet, tũkĩaranĩria nao tũmenye hihi mũtũrĩre wao ũkoretwo ũhana atĩa, kuona ici ciaciarĩtwo cirĩ ciana cia mwanya mũno. Thiaga ũguo nĩ twathiĩ ũguo tondũ twana tũrũaga kaingĩ twatũhĩ twĩ tũnini, no nĩ ndendaga mũno tũkoranĩria, ũkona Joel akĩhũrwo aca ndekũhũrwo, nĩ ngũrĩria Joel, tũgathiĩ na Anthony tũkauga mũtikũhũra Joel witũ, na twathiĩ rĩmwe nĩ twahotanaga, makona aca tũtingĩhota kũrũa mbara ĩno, tũtingĩhota kũrũithia Joel mbara ĩno, magatuĩka kweherera, tondũ ithuĩ nĩ twarũagĩrĩra mũndũ ũyũ witũ makĩria mũno. Yes. Wow. Karibu sana mwĩrori wa Gĩkũyũ Flavour Media, ngũnyite ũgeni na nyambe ngũcokeria ngatho cia mwanya niwe ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na ũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra ũkĩrorera mohoro maitũ ng'ano citiganĩte, na ndĩrakwĩra kaingĩ na kaingĩ we nĩwe gĩtũmi gĩakwa gũkorwo ngĩhungura ng'ongo na ng'ongo na itoka ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya, ngatigĩrĩra ndakũrehera ng'ano citiganĩte, ng'ano cia mwanya, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndacokereria o rĩngĩ na rũgano rwa mwanya mũno. Gwĩciria ũkĩrora ũguo nĩ ũrona nĩma watorora ũrĩa tũhana. Rũrũ nĩ rũgano rwa mwanya rũrĩa ngũrĩ naruo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngoretwo ngĩcera gũkũ itũũra-inĩ rĩa Gatumbo ya Gatumbo Kandara, kũrĩa ngoretwo ngĩethana na kanda ici mũrona thaka mũno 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 mũno, ngwĩhoka ũmũthĩ ndahota kuumania nĩ ĩmwe ĩrĩa itoĩ nĩyo ĩrĩkũ kana nĩ ciothe ithatũ, na nĩyo ngoretwo ngĩmethanĩra tũkorwo tũkĩaranĩria nao. Ndĩmethete gwa kahinda karaya, no mũthenya wa Ngai wakĩa nĩ wakĩa. Yes, ngwenda ndĩmanyite ũgeni, ngũririkanie nĩ njĩtagwo Nyarari ya Murang'a, ngorwo ngĩaranĩria nao matwĩre o nĩo a na ndiamenya ngwambĩrĩrie na mwena ũrĩkũ, ndiũĩ kana ngwambĩrĩrie na ũrĩa mũkũrũ kana nĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ na niĩ. Karibu sana. Okay, niĩ njĩtagwo Anthony Triplet, ndĩ ũmwe wa mahatha maya matatũ, na nĩ niĩ ndĩkĩrĩ wa mũico. Hena first born na ũrĩa nomĩa nĩ gũkĩrwo tũkĩragwo kũringana na ũrĩa twerirwo, rĩu nĩ ndakĩrwo ndĩ mũico-inĩ ngagĩtĩkĩra, nĩ hakĩrĩ na ũrĩa ũkĩambĩrĩirie na ũrĩa ũgĩcoketie. So you are the last born harĩ the triplets? Yeah, harĩ the triplets, I'm the last born. Wajira wĩtagwo Anthony wa Anthony Triplet. Yes, karibu sana. Na njĩtagwo Moses Triplet, na nĩ niĩ wa kĩarĩ harĩ acio atatũ.
Yes, no go there ndone ni wa keri na ngigitikira ni possession yakwa ngetwa Moses triplet. Wow. And now to the firstborn. The firstborn. Ni firstborn. Hari mahatha matatu. Jitagwo Joel. Yeah. Joel. Wow, na niki mundu gwitwo Moses triplet atura no second born no na ngurani hanini. Yes. Andu kaingĩ nĩ moigaga ndĩ mũnene gũkĩra arĩa angĩ no kĩanjugia no biba ya Ngai kona karĩngĩ ndĩkĩrĩ mũnene no nĩ wa kerĩ ti nĩ first born no andũ rĩngĩ matukanagĩra makaiga nĩ first born no nĩ niĩ wa kerĩ. Ũiguaga atĩa magĩkwĩra ũhana first born? Nĩ njĩtĩkagĩra tondũ rĩngĩ ona rĩngĩ nĩ ndĩgĩthiaga ngetwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ nginya kũhana na rĩngĩ ũthiũ ngetwo rĩtwa rĩa Joel ngetwo rĩngĩ rĩa Anthony gũtirĩ ũndũ ndegaga no njĩtĩkagĩra mothe ndagũtinda ngĩruta andũ mahĩtia. Wow, na inyuĩ mwĩ ciana cia kĩrathimo mũno mũno makĩria na rĩu mandiramenya tũkwambĩrĩria triplets maita maingĩ nĩ tũkoraga ti ciana nyingĩ cikoragwo cigĩciarwo ci ciana ithatũ ũkoraga nĩ twins na hihi ta rĩngĩ arĩa maciarwo marĩ atatũ nĩ ũiguaga kamwe nĩ kehera, so inyuĩ nĩ mwĩ ciana favored mũno mũno makĩria na no nyende twambĩrĩrie na from the first born ũtwĩre hihi thabarĩ yanyu ya gũkũra mwaciarĩirwo kũ mũtwengere gathabarĩ kau o mũndũ ũrĩa mwakũrire mwaciarĩirwo kũ. Okay, reke njuge ithuĩ twaciarirwo Murang'a County mwena wa Kandara. Twaciarirwo tũrĩ atatũ ũguo twĩ mahatha matatũ triplets na ke njuge nĩ njĩra ĩgiĩ kĩrathimo tondũ ke njuge kũringana na ũrĩa tũtaragĩrio andũ aingĩ nĩ makenire mũno makĩria thĩinĩ wa itũra ritũ. Our mom maybe njiguaga akiuma maternity rĩu agĩcoka na mũciĩ etereirwo ta mũheshimiwa kila mũndũ akĩenda kuona mahatha matatũ na hĩndĩ ĩyo twarĩ anini rĩu tũkĩte tũreretwo hamwe tũthomete hamwe. Yes. Wow, that is very very nice. Atĩ mwetage mũciari waku etereirwo ta mũthamaki nĩgetha andũ moke mone mahatha maya matatũ. Yes, and actually we onaga kaũndũ gaka ke very unique na ndeciragia kana hihi ũndũ no ũhanĩke gwake. Koguo onake ũndũ yani no harĩ na kĩriga thĩinĩ wake ũndũ ũrĩa watũmĩte nginya ande gũcenjia njĩra magĩũka makiuma maternity. Andũ maigua nĩ acenjia njĩra magĩthamĩra mwena ũrĩa ningĩ acenjeirie bara. Athiaga nĩkĩ? Nĩ tondũ we mwenyewe arĩ na tondũ nona twĩ first born ndarĩ agĩa mwana ũngĩ uonaga kaũndũ very weird na akona nĩ kaũndũ hihi kena kĩriga. Yeah. So ciarĩ ciana ciake cia rita rĩa mbere. Ciarĩ rita rĩa mbere. Yeah. Wow, mũndũ gwĩtwo Moses kũringana na ũrĩa mamu wanyu agĩkoragwo agĩgĩkwĩra rĩ hĩndĩ ĩyo akorwo akĩmũciara rĩ family arata moereire atĩa ũndũ ũyũ kuona nĩ rita rĩa mbere na ciana twana tũtatũ rimwe. Ũndũ ũcio warĩ wa kĩrathimo thĩinĩ wa itũra andũ matioereire tarĩ ũndũ wa kawaida tondũ rĩngĩ ona maima makiuga rĩngĩ ũhoro wa gũtũgĩa tũrĩ atatũ he kaũndũ aikaraga rĩngĩ akanjĩra atĩ rĩngĩ atũgĩa thibitarĩ kũrĩa hospital nĩ agire na ihinda rĩu rĩa kũrigwo rĩu aya no niĩ ngũinũkia rĩu kandi matigie oro gũkũ nĩ ũndũ wa kĩmako kĩrĩa arĩ nakĩo no tondũ rĩngĩ kũmenyeka ningĩ thĩinĩ wa itũra andũ rĩngĩ andũ maciro me mahatha rĩngĩ maciro rĩngĩ manyitanĩte ũkaigua nĩ marahũthĩra ciĩga imwe no ithuĩ twacirwo twĩ separate no twĩ identical. Koguo ti ũndũ wa kawaida ningĩ andũ a itũra maigua ũguo magĩkenererũka mũno makĩria magĩkĩona kĩu nĩ kĩrathimo thĩinĩ wa itũra kũrĩa guothe rĩu tuoka andũ rĩngĩ meciragia ona andũ meciragia rĩngĩ tũgĩkũra mũtũrĩre tũgũkorwo hana tiguo wahanire. Yes. Wow. Mũndũ gwĩtwo Anthony nĩ harĩ na mũciari wa mũthuri baba wanyu nake rĩ nĩ aruta wĩra nĩ agĩra mũtumia nĩ erwo we rĩu wagĩa twana tũtatũ baba wanyu nake kũringana na ũrĩa ũkĩragwo tondũ of course nĩ gwĩrwo mwĩragwo oereirie ũhoro ũyũ hana atĩa nĩ erĩgagĩrĩra twana tũtatũ. Reke njuge my dad ndakoretwo akĩrĩgĩrĩra atĩ kana no agĩe ciana ithatũ at the same time na especially marĩ first borns ake nĩ ũndũ wa mũmakirie mũno tondũ my mom gũkorwo atĩ nĩ athiĩ kũheo ciana na nĩ aheo ciana my dad ona ndarĩ hau ũguo my mom agĩtwarwo nĩ arĩa mamũteithĩrĩirie no my father upon ko arrive thibitarĩ na nĩ erwo wĩna ciana ithatũ nĩ ũhoro wa mũmakirie mũno ona tũgĩtarĩ ahanire tamba akĩhũgũya yani hakiri ciake kĩhana rĩu ta ciatukanĩrwo tondũ ũndũ wa mbere arigwo atĩ nĩ ciana ciakwa cia mbere ithatũ rĩ ciauma kũ. Ũguo nĩ ũhoro wa mũrigithirie mũno by the way ona ndetereirio ũndũ ta ũcio yarĩ surprise kũrĩ we no rĩu upon gũkorwo atĩ na nĩma nĩ athiĩ neyonera na nĩonio ici nĩ ciana ciaku
nĩ athirie ũguo na agĩtĩkĩra na akiona yes na nĩma nĩ arathimwo nĩ Ngai na kumanagia na hau akoretwo agĩtwata kĩrathimo kĩmwe gĩake. Wow. Amen. A blessing. Amen. Merori waigua tukiuga ameni twi kanitha-inĩ no muthi nĩ Sunday na tauma haha tũraingĩra kuo, so ameni nĩ igũkorwo ciĩ nyingĩ. Haya, nĩ mwoka mũciĩ mũgwambĩrĩria gũkũra mũhana atĩa? Mwĩtwo na tũnini akorwo no ũririkane mũgũkũra mũhana ciana ihana atĩa? Ithuĩ twakũra o ta ciana iria ingĩ, robu ici nĩ twarĩ na ngũrani gũkũ atĩ twĩ mahatha matatũ. Ũũ nĩ ũhoro ũtarĩ waiguĩka thĩinĩ wa matũũra ma gwitũ, atĩ ona korwo kwanagia na mahatha, rĩngĩ nĩ mahatha merĩ, twins, no aya nĩ triplets. Tũgĩkũra, ũndũ wa mbere ona itũũra nĩ matoyaga somehow that we are unique. Nonaga treatment itũ rĩ ti ta ya mahatha marĩa mangĩ makĩ thĩinĩ wa itũũra, just because we triplets, no tũkĩreretwo o ta ciana iria ingĩ, tũgagĩkũra only that our uniqueness nĩ gũkorwo twĩ triplets. Itũũra-inĩ rĩanyu nĩ kwanakorwo na ciana cia mahatha ũguo ta igĩrĩ ũguo? Igĩrĩ, no tuĩka no haraihu kidogo na haitũ. Nĩ harĩ by the way ona tũrĩ arika nao, twins acio, na koguo kũrĩ ona mahatha mangĩ. Wow. Mũndũ gwĩtwo Mose. Yes. Rĩrĩa mwĩ gũkũ nja mũgĩthaka na ciana iria ingĩ rĩ, I believe kuonekana inyuĩ mũrĩ atatũ rĩ nĩ ũndũ wa mwanya mũno makĩria. No nyende angĩkorwo no recall ũnjĩre relationship yanyu na ciana ici ingĩ yakoragwo ihana atĩa mũrĩ anini? Reke njuge rĩngĩ nginya twĩ thukuru, ũrĩa rĩngĩ mũthiaga kĩharo gũthaka na twana, rĩngĩ nĩ mũthiaga ũguo mũgathaka, rĩngĩ mũndarikana megũthakaga nao, matirarikana megũthakaga na Mose, ndarikana megũthakaga na Anthony, ndarikana megũthakaga na Joel. Koguo rĩngĩ kana ũkaigua rĩngĩ ũrĩa rĩngĩ twana tũteithanagia twĩ thukuru, niĩ nĩ ngũteithia na ng'ania na bairũ, ũkaigua kana karangora, rĩngĩ ekũhete bairũ mũndũ gwĩtwo Joel, no gacoka kangora, we nĩ ngũheire bairũ yakwa, na ngamũra ti nĩ onaire Joel, akarigwo rĩu ngwĩka atĩa, na nĩwe tuma nake kĩharo, tuma na Joel, no ndiramena Joel no, akora Moses, auma hathi akora Anthony. Koguo nĩ makoragwo me very confused, tondũ na ithuĩ kaingĩ nginya twĩ thukuru nĩ twendaga gũikarania, koguo nĩ mariga kwa rĩu no Joel, no tũteithanĩtie nake, no ũcio tuma nake kĩharo, ũguo. Atĩrĩrĩ, I believe ciana cia ihĩ mũno makĩria marĩa nini rĩ, nĩ ũkoraga nĩ mũrahĩtania na ihĩ iria ingĩ. Hihi wanakora ta rĩngĩ Joel nĩ arũire mbara, woka kũrũithio we kana ũkarũa mbara ĩtarĩ yaku? Nĩ gũthiaga ũguo, nĩ twathiĩ ũguo tondũ twana nĩ tũrũaga kaingĩ twatũhĩ twĩ tũnini, no nĩ ndendaga mũno tũkoranĩria, ũkona Joel akĩhũrwo, aca ndekũhũrwo, nĩ ngũrĩria Joel, tũgathiĩ na Anthony tũkauga mũtikũhũra Joel witũ, na twathiĩ nĩma nĩ twahotanaga, makona aca tũtingĩhota kũrũa mbara, na tũtingĩhota kũrũithia Joel mbara ĩno, magatuĩka a kweherera, tondũ ithuĩ nĩ twarũagĩrĩra mũndũ ũyũ witũ makĩria mũno. Yes. Wow. Mũndũ gwĩtwo Joel, I believe maita maingĩ rĩrĩa mwaciarwo mwĩ twins rĩ, nĩ njiguaga, nĩ kũigua njiguaga ndiũĩ, no nĩ njiguaga twins makoragwo me very close to each other. Hakuhĩ ona ta rĩngĩ ona mwĩcirĩrie wao nĩ ũkoraga ta rĩngĩ ndũraihanĩrĩirie, mũrakora ta rĩngĩ hihi mũreciria ũndũ ũmwe, ongorwo nĩ ta gĩthomo nĩ mũrakora nĩ mũrapass wega mũrĩ erĩ. Ndiũĩ kana hakinya nĩ triplets ũkoraga mũiguanĩte na the second born kana na the last born. I don't know the relationship ĩkorwo ĩhana atĩa. Ke njuge ũguo waiga nĩma relationship itũ, ke njuge nĩ mwĩcirĩrie nĩ ũmwe, mĩkĩre ya maũndũ nĩ ĩmwe. Although kwĩna andũ maigania na Anthony, tũhanaine mũno gũkĩra ũyũ. Na reke njuge tiga nĩ harĩa mũndũ akĩrĩ in terms of kĩwĩra, maũndũ maitũ mothe nĩ ũndũ ũmwe. Tondũ okorwo nĩ ta gũthoma, twathomire kĩrathi kĩmwe, na ona twaigirwo kĩrathi kĩmwe, marks ciumaga ũndũ ũmwe. Gũgĩkinya handũ gĩtuĩka andũ aya no mahokanirio, makorwo me maita merĩ. My brother agĩtwarwo rĩngĩ form 4 north, ithuĩ tũgĩtigwo form 4 south, twĩna my brother. Ona athamĩtio, grade no ĩrĩ ĩmwe, point twatiganaga na igĩrĩ. Koguo kila kĩndũ ilikuwa tu the same. Wow. So nĩ ta kuga relationship yanyu ona mwĩcirĩrie wĩ ũhana tarĩ ũndũ ũmwe. Very true. Na okorwo nĩ ta tũtingĩhota gũikara tũtarĩ hamwe. Ta rĩu niĩ no ndinde Rũirũ na njoke. Yani nĩ nyumaga all the way kuma Rũirũ harĩa ndĩgĩkoragwo in terms kĩwĩra, na ndoka tu nĩ ũndũ wao. Ona nĩ makoragwo manjũrĩtie ũroka thaa cigana, Taira Anthony nĩanjũragia, kanjũria ona kanjĩra ũtangĩgĩũkaga tene, ngamwĩra ndĩngũka hwaĩ-inĩ. Na nĩkĩo ũronire ona ndĩrakwĩrire
acio kuringana na uria manjetereire ngũbidi gũthiĩ ũmũthĩ. Yes. Wow. Again, this is so amazing. Ngohoya Ngai onania akahe ciana tha ici. Cienda nĩ ngũgĩa. Thina upako ũcio tũkwĩra mũtungatĩri harĩa airĩtu gaka karenda kĩrathimo. Wow, that is very amazing. Oh my God. Haya, tũgũcokaga kwĩ meno ndienda kũmatigithũkania ũguo twaria na ũyũ tũgacoka he mũndũ wĩtagwo Anthony. Haya, nĩ mwathoma nĩ mwarĩkia cukuru cianyu. By the way, mwarĩkia form 4 he nĩ mwathire na mbere kana? Nĩ twathire na mbere twathoma hamwe primary, secondary twathoma hamwe, twaima hau nĩ twathire college. Na college no twathire different ngũrani kidogo kũringana na kothi ĩrĩa mũndũ endaga gũthomera. So despite the fact that you go to triplets kana twaima hatha, nĩ twarĩ na mĩonere ngũrani ya kothi ĩrĩa ũrenda gũthomera. Na ĩrĩa mũno ĩgũkenagia. Of which the difference yokire Moses wone na kamwĩrĩ kidogo nĩ tondũ nĩ chef. Na koguo athire kothi yake ĩgĩkenie na ũhoro wa ũrugi na maũndũ ma mũkawa. Together niĩ na my brother Joel tũgĩthiĩ twĩka ICT. Ũguo twĩkĩte. Tarĩkĩ inyuĩ mũtaratigana ũguo mũno. Na nĩkĩo mũhanaine ũguo aingĩ. First born and last born. Rĩu ũcio nĩwe twĩkire kothi ĩmwe nake ICT twĩka the same course. Na ona the same college. Aithuĩ twĩka twathoma thukuru ĩtagwo Success Professionals Institute ĩkoragwo Thika. Nake my brother athomagĩra Gakĩo College bado yarĩ o Thika. Na twaima hau tũgĩthiĩ career-inĩ cia marĩa twathoma. Twekorire twĩna my brother just twathiĩ twatuĩka arimũ maũndũ ma ICT. Na nake Moses hĩndĩ nake nĩ agĩthiĩ ũhoro-inĩ wa mĩkawa nginyagia rĩu. Wow. Yes. Moses. Yeah. Nĩkĩ gĩatũma we wende gũkorwo wĩ na ngũrani na your other brothers wĩke kothi ya ũrugi? Kĩrĩa njĩkaga rĩ mũno tũrĩ anini nĩ twathiaga gwa cũcũ. Tũikaragĩte cũcũ akaruga tũirio. Cũcũ aruga tũirio twĩna mũrĩo mũno. Cũcũ aruga tũirio twĩna mũrĩo mũno nĩ ndendaga kũmenya cũcũ aruga tũirio tũu atĩa. Cũcũ akandarĩria ngona ya no nduge. Ningĩ tũgĩcoka tũkĩgĩa na ũhiki ũngĩ wa my aunt twathiaga kũrĩa Nairobi. Arĩa matũrugire nĩ atu caterers. Rĩu ndona ũrĩa nginya maratũcabu irio iria marugĩte nĩ ndendire kwaranagĩria nao. Makĩnjĩra ĩno kothi ĩkoragwo ĩ njega. Na angĩkorwo wĩna passion ĩyo no ũhote gũkinyanĩria kĩroto kĩu gĩaku. Ngĩmera na nĩguo ngwĩka. Koguo nĩ ndarĩkia form 4 ndarĩ na ũhoro ũcio wa kwenda kũmenya ũhoro wa hospitality. Koguo ngĩthiĩ kũrĩa Gakĩo College ngĩka kothi ya hospitality. Kũrĩa thutha ũcio ndakĩrĩkia my brothers no marĩ Success Professionals. Koguo rĩngĩ tũrĩ o thĩka ĩmwe koguo nĩ tuonanaga nginya hĩndĩ ya mathomo mathira nĩ tuonanaga bado. No hĩndĩ ya mawĩra ngĩthiĩ mũkawa ũngĩ haraihu hanini no magĩcoka magĩthiĩ rĩu kũrĩa mũndũ andĩkĩtwo rĩngĩ ũhoro wa ũrutani wa ICT. Yes. So hĩndĩ ĩno mũrathomera kũrĩa Thĩka rĩ mwĩ Thĩka o inyuothe mũraikarania hamwe kana o mũndũ? Hau nĩ ũhoro wa ma. Tũikaranagia nyũmba ĩmwe. Rĩu twaima rĩu mũndũ nĩguo athiaga kĩrathi kĩrĩa athiaga gũthoma kũrĩa athiaga gũthoma. No mathiaga hamwe na niĩ ndathiaga kando hanini hau mbere no thukuru atĩ citiarĩ hanene no ciakuhanĩrĩirie. No nyũmba tũikaranagia oro ĩmwe tũrĩrĩa irio imwe ũguo no tũikaraga. Na ũkamarugĩra mũno ũrĩa mũrugire cukuru? Tondũ nĩ ndirikanaga mũno ndarĩkia rĩngĩ mathomo itanaingĩra rĩu kũrĩa ndĩrĩkĩrĩ wĩra. He handũ ningĩ ndacokire ngĩthiĩ wĩra. Ndaruta wĩra twaruga rĩ nĩ twarehwo nginya rĩu ũgacoka ũgakua indo tarĩ take away. Koguo nĩcio ndainũkagia. Ndamatwarĩra nĩ makenaga mũno. Makaigua nginya kĩrĩa ndugire makanjĩra congrats na niĩ ngakena mũno. Koguo nginya nao makĩona ũhoro ũcio wa kũ-enjoy kĩrĩa ndĩrathondeka. Wow. Joel, inyuĩ nĩ mũgũbundithia your brother kĩrĩa mũrathoma kũrĩa kana inyuĩ mũramũrehera kĩ hwaĩ-inĩ? My brother tondũ ndakoretwo aingĩra thĩinĩ wa technology part. Nĩ ndainũkaga na laptop na reke njuge gũtirĩ application atoĩ kũhũthĩra. Tondũ we agĩtuonia maũndũ make nĩ okire akĩenda rĩngĩ gwĩthondekera CV ciake nĩ ndamũgaidaga na thaa ici maũndũ mau mothe nĩ oĩ. Yes. Wow. So mũkoretwo mũgĩtwarana ũguo ikinya gwa ikinya? Onake rĩu reke njuge onake thaa ici he maũndũ oĩ ma IT. Na ithuĩ he marĩa tuonetie megiĩ kũruga keki. Na rĩu niĩ no hote kũruga rĩu keki tondũ ananyonia. Na twaruga ona ĩtarĩ ya customer tukaruga o twana nĩ twaruga na tukarĩa. Yes. Wow. That is very nice. Nĩ kũruga keki?
kana uri kuruga ki reke njuge kuma kuri Moses ndoi kuruga nĩ hotete kũngĩnĩka experience tondũ ambirie kũruga na indo natural iria ciĩkuo akĩhũthĩra indo iria cikĩrĩ hakuhĩ nake. Nĩ ndonaga oya konta thaburia marahe kũndũ ahũthagĩra mũthanga makara nona rĩmwe nĩ ndacũthagia ũguo na rĩu ona angĩarugire keki kĩmũtu kĩrĩa atigia hau ndageragia nĩ gũgĩthondeka kanyamũ nyone kana nĩ kũruta kĩrĩa araruta ũguo no tũragĩthiĩ tũthomete o kahora. Moses nĩ kĩwendete kũruga mũno mũno nĩ nyendete ũhoro wa kũruga rĩngĩ pilau rice meat dishes nacio nĩ nyendete mũno gũthondeka na tena nĩ nyendete kũruga keki to mũno nginya ndirikanaga gũkũ rĩngĩ rĩrĩa day off ndiendaga gũikara rĩngĩ ũguo nĩ ngĩaga na mũndũ rĩngĩ waneka order kanjĩra Moses thondekera kanĩga keki gagũkenia twana twakwa nĩ tũroka birthday ya mwana wakwa ngamũthondekera thondeka rĩngĩ vanilla cake na gacoka ngathondeka rĩngĩ ta chocolate red velvet indo ta icio. Yes. Wow. Tui hau ha ũhoro wĩgiĩ irio rĩ maita maingĩ mahatha I don't know whether it happens nĩ ũkoraga ta rĩngĩ he mwana ũtarahũthĩra kĩndũ kĩna ũgakora niĩ ndirĩaga nyama ndiũĩ kana ndirĩ ndaigua kana he mahatha ta rĩngĩ we wathũkĩrwo nĩ nyama your brothers nĩ agũthũkĩrwo kana ndarahũthĩra kĩndũ fulani. Yes. Reke njuge mwena wakwa God indo ciothe nĩcinjĩtĩkĩrĩte so nĩ kũrĩa my brothers kũrĩa njiguaga rĩngĩ makiuga rĩngĩ mena problem about the greens na ndĩmera rĩngĩ angĩkorwo rĩngĩ ici nĩcio ningĩ njega no maigua rĩngĩ matiraigua rĩngĩ ciĩ njega no niĩ mahinda maingĩ nĩ ndĩaga indo icio ciothe. Yes. Ngĩongerera hau rĩ ithuĩ ta Anthony mostly tũciaga mathĩna mamwe ma mwĩrĩ na niĩ ndĩragĩire gathĩna ka nda kĩhutio nĩ ulcers twarĩ na event twarĩ nayo gĩtĩhutia mũno twĩna my brother Anthony na event ĩyo nĩ yatũmire tũgĩe na mathĩna ma nda o tũrĩ erĩ na kuma hau complication nĩ imwe medication tũkoretwo tũgĩthiĩ imwe. Anthony ona Anthony mostly agĩthiĩ handũ athimwo ena thĩna wa mwĩrĩ thiaga hũragĩra ndagĩtarĩ the same ndamũtaria kanjĩra ona your brother ararĩ hana ndĩramũthima koguo ndigũtinda ngĩgũthima so athia tu akahe nĩ amenyaga actually koguo ithuĩ mathĩna na Anthony angĩigua mwĩrĩ ũru ona my brother Moses onake nĩ araingĩria ũhoro nĩ araingĩrire onake utha ici hena indo imwe atangĩrĩa mũno tondũ mathĩna nĩ mamwe ma mwĩrĩ na ingĩigua nĩ ndĩrakaya handũ na tũkorwo tũtarĩ hamwe ndĩmũhũrĩre ndĩmwĩre tondũ niĩ nĩ tũhingũranagĩra ngoro ngamwĩra niĩ ndĩraigua no akanjĩra rĩu rĩ ona niĩ ndĩraiguaga ũguo ndĩrathiĩ thibitarĩ ndĩraheo ndawa ndahũra ndagĩtarĩ anjĩra ngũkũheo icio. Koguo nĩ ta kuga nĩ mũgucanagia nĩ thakame igucanagia. Nĩ igucanagia tondũ ũguo igua agũtarĩria ona ndĩrarikana he hĩndĩ ĩmwe nĩ ndarĩ thukuru kũrĩa ndathomithagia hĩndĩ-inĩ ĩyo na ngĩigua nĩ ndaigua mwĩrĩ ũru na hĩndĩ ĩyo na ndĩarĩ complications maũndũ na kĩ ndarĩ na flu homa ĩgĩkorwo nĩ yaritũha mũno rĩu niĩ ngĩona ona ndiarĩkĩrĩirie wĩra mathaa ma kũhinga wĩra ndaumire tene wĩra ngĩthiĩ ha ndagĩtarĩ ndathiĩ ndagĩtarĩ anjĩre atĩrĩrĩ ĩno amenya even your brother Joel nĩ ahũrĩra thimũ nĩ ũndũ wa the same problem ũhoro warĩ mũritũ mũno na rĩu bado still niĩ ndathiĩ ndathondekwo Joel nake erũirwo nĩ ekũhũrĩte thimũ nĩ ũndũ wa thĩna oro ũcio nake my brother ndĩ mũciĩ nĩ ndainũka nake ainũka tene no ũndũ wa the same problem nginyagia ndagĩtarĩ akinya handũ akĩnjĩra rĩu angĩkorwo nĩ ndathiĩ ndathondekwo mbere Joel athiĩragwo ndigũgũthima tondũ ndagũthima no the same rĩu ngũkũhe medication ngũkũhe ndawa iria ngũhete Anthony kana iria ngũhete Moses so you find that problems irathiĩ ũguo ona wĩ haraihu na mũndũ ũrĩa ũngĩ na mũrĩ anini mwana rwara mũrĩ othe mũrĩ atatũ mũrimũ fulani kana mũrĩ anini mũrĩ ciana nini cirwaraga hena kaũndũ ka happenete harĩa ingiuga kwanja twatwarirwo twĩ hamwe na mimi rĩu mahatha nĩ ũndũ wa gũikara twĩthakaga hamwe tũratũmĩra indo imwe rĩu mami ndirikana ahũraga nguo nja na ithuĩ tũrĩ atatũ twĩ kũrĩa nyũmba Joel ndiũkwĩra ũrĩa athire akĩoya maguta ma tawa na Joel nake rĩ ngwĩciria nĩ ũndũ wa gũkorwo mũndũ kind nĩ anjire gũtũgaĩra agatwĩkĩrĩra nĩ twagĩkĩirwo maguta ma tawa tondũ nĩ twekĩrĩra ũru no tũkĩnyuire nĩ tũkĩnyua mamũrĩrĩa ndini atĩa eciririe no Ngai wateithirie mamu akĩrathũka na nyũmba
tũkorire tũkomete thĩ Inyuothe atatũ. ĩni tũrĩ atatũ nĩ tũnyuire maguta ma tawa ithuothe tũranunga maguta ma tawa nĩ arutire ira mũno gwĩta neighbors oke nĩ thaa rĩu magĩkũmũkuithie ciana ici itwarwo thibitarĩ so some of the incidents nakora twakwa tũrwarĩte kĩmũrimũ kĩmwe kĩritũ tũgatwarwo no like that kind of an incident rĩngĩ gũthaka tũgũthakaga tũreka ũndũ the same atĩ ona hĩndĩ ĩyo ingĩonire Joel nĩ aingĩra irima na nĩma rĩngĩ nĩ kũgwagwa na niĩ ngwĩgũithia oro kuo so it happened like that Joel, nĩ Moses. yes Hĩndĩ ĩyo mũrakũra rĩ ciana na meni ikoragwo na tũmaũndũ bani mũreka ta rĩngĩ nĩ mwahĩtia toguo tũrerwo Joel nĩ amũhengerire maguta mũrĩ othe mũkĩnyua na mũgĩnyugio thibitarĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ta rĩngĩ ũngĩririkana mwaneka inyuothe mũrĩ atatũ ũkarakari mamu wanyu na mũkahũrwo mbara njega kana inyuĩ mũtiahũragwo? Twahũragwo tondũ wathiaga tũgakora rĩngĩ nĩ mũthire mwaita maĩ mweka kaũndũ kangĩ kararakaria maĩ mam rĩu thĩna harĩa hakorwo he haritũ tondũ hwainĩ nĩguo twetagwo harĩ my dad ye hau tũkorio atĩ nũ wĩkire gĩko gĩkĩ oria akaiga tinie na niĩ ngauga tinie ũcio ũngĩ akoria tinie rĩu makarigwo atĩ moiga ti inyuĩ inyuothe tũgwĩka atĩa rĩu makaiga kĩrĩa ngwĩka kũmũhũra inyuothe tondũ rĩu moiga rĩu nĩ Joel nake akuga tiwe moiga nĩ Moses tiwe aiye nĩ Anthony tiwe koguo rĩu akarakara mũno akauga rĩu kĩrĩa ngwĩka kũmũhũra inyuothe mũtikanae gũcokera gĩko gĩkĩ rĩngĩ. Wow. Yes. Haya tũgĩthiĩ na mbere rĩ mũndũ ũgĩtwo Joel mũcukuru treatment yanyu na arimũ yahanaga atĩa relationship yanyu na arimũ makũmũtiritia atĩa? Reke njuge ona twĩ thukuru nĩguo twahanaine biũ tondũ uniform nĩ ĩmwe na twĩ thukuru rĩ kwanza secondary ke njuge nĩ twarĩ very arimũ nĩ marĩ confused mũno na makĩria mũno the management no gwĩre high school ĩrĩa twathomagĩra yathomaga tũrĩ erĩ ona thĩinĩ wa database ya thukuru yathomaga tũrĩ erĩ tũkoragwo tũrĩ erĩ no harĩa hokire gũkuĩra andũ makorwo marĩ atatũ kaũndũ kau nĩ karĩ very serious nginya gagĩtũma management mero rĩmwe nĩ moĩ nĩ kũrĩa mataragia tondũ na school fees ke njuge nĩ harĩa ire confusion tondũ wakoraga anga nĩ arĩa anga makĩrĩhagĩrwo. You mean? Yeah, high it school was kana primary? That is high school. It very confusing. Na kaũndũ kau ona thĩinĩ wa mĩrĩre kaca mũthenya wa nyama hariko nĩ twamonetie horo tondũ nĩ ndacokagĩra nyama maita kadhaa kanja nĩ kũkũhete ngamwĩra kũhete ũcio ũngĩ arĩ mũru we nake ũyũ athiĩ akĩenda kuongerera akaiga ũhe irio ũcio ũngĩ na still ona arutwo marĩ confused tondũ kĩaheire kĩndũ ta geometrical set niĩ ndakwĩraga oka wahe Anthony agakwĩra niĩ ndũhete niĩ tuma nawe ku nake agoka akangora niĩ nĩngũkũhete na tinia kwĩhete magakorwo very much confused. Wow. Nĩ mwakũra nĩ mwarĩkia college nĩ mwathiĩ mawĩra I believe hĩndĩ ciothe mũndũ angĩrĩkia mathomo make ũgĩe wĩra ndũrĩ ũndũ ũngĩ mũnene ũkoragwo wetereire mũtũrĩre-inĩ ũndũ wa mbere nĩ wendaga rĩu kwĩmenya rĩu niĩ ndĩ mũthuri nĩ ngwenda kũgĩa na family yakwa ndiramenya he mahatha maya matatũ rĩ kana ũguo nĩguo gwagĩthire kana kũhana thĩa. Okay, njuge ithuĩ twarĩkia college na rĩngĩ twagĩtuĩka introduced kĩmawĩra-inĩ kana harĩa mũndũ akĩruta wĩra o toguo oiga meciria mangĩ mokaga rĩu nĩ kwenja gũ take your own responsibilities na kwambia kwĩmenya na kwenda kũmenya rĩu mũtũrĩre waku ũratake which direction nĩ tondũ apart gũkorwo atĩ twĩ triplets rĩu he handũ hangĩ hakinya wakorwo rĩu personally we ũraigua atĩa you know reke njuge that is true nĩ harĩ stage ĩkinyaga rũgagĩkorwo maybe nĩ wakĩanjia ũhoro wĩgiĩ dating na ũkĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku tondũ in one way or the other no nginyagia mũndũ akĩgĩa family kana no nginya tũkĩhikanie no tũtikĩrĩ tũrakĩhikania but still ndigwĩciria tũkĩrĩ kũraihu rĩu ta tũgĩkinyire rĩu gũkĩhikania. Na koguo reke njuge andũ makoretwo magĩtũria kana hihi tũkũhikia triplets njuge atĩ ndwambe tũtikũrega kana no tũhikie triplets na ndikuga atĩ no tũhikie maũndũ mangĩ nĩ ma ũngai rũbici rĩmwe nĩ ũkoraga in terms of dating nĩ ũndũ wa kũhuana na gwitũ
hakĩona tũmaũndũ tũngĩ tũkoragwo tũkĩyumĩrĩtie kũu thĩinĩ rĩmwe ona ithuĩ tũthiaga tũrĩ ata tũkorania we ngũrie are you seriously we nĩ ũrandĩti na akanjĩra ndandĩti mũndũ fulani na rĩngĩ ona rĩngĩ ndathiĩ rĩ ndatuĩka introduced kana handũ ndathiĩ rĩ rĩngĩ nĩ ta maybe girlfriend wa Joel ekũnyona ecirie nĩ Joel ekwĩciria nĩ Joel na koguo ona nĩ egũka rĩu angenereire mũno anjoereire rĩngĩ ona nĩ egũka ahehagio ũguo robica agĩciria nĩ Joel na nona he andũ angĩ ũtagũkinya ũmenye ndamwĩra ti niĩ ndamwĩra ti Joel nĩ ngũmũcokia thĩ mũno rĩu sometimes boca ndathiĩ mũciĩ ngĩra Joel tuma na ng'ania na rĩu tuma nake twakĩaragia na ndakinyia ha wagĩthiĩ nonagĩra mĩhaka asa kũngĩ tũtakĩkĩkĩra Mose nĩ hakinya ũhoro wa dating yes rĩu Ngai mahatha maya rĩ o ta ũrĩa my brother auga nĩ twathiaga ũguo ũgakora rĩngĩ ndacemania na wa Joel anyona rĩ egwĩciria nĩ Joel koguo hega story ekũhe harĩa matiganĩrĩire na Joel na ndiroĩ rĩu ngona ndamwĩra aca ti niĩ ngona aca ndekũigua ngoro yake nĩ ĩgũcenjia tondũ rĩu ũrikĩrũ-inĩ wake egwĩciria nĩ Joel koguo ekũnjĩra na nĩ ngathiĩ na mbere na gwĩtĩkia nĩma gũthiaga ũguo koguo story ĩyo nĩ ĩgũthiĩ ringane rĩu nginya rĩngĩ tũkĩkĩrĩria rĩ ũrĩa rĩngĩ makĩrĩkagĩrĩria rĩ boyfriend na girlfriend rĩ hena kahagi gokaga koguo kahagi kau nĩ ngũgetĩkĩra na ndĩkaiyũkie o ta ũrĩa my brother auga hena ikĩro ũtangĩkĩra no kahagi ndũngĩkĩraga nĩ ũgĩgĩkoya no kĩrĩa ũgwĩka nĩ ũgũthiĩ harĩa njĩre Joel tuma na ng'ania na gastori karĩa gathire ũũ twarĩkĩrĩria ũũ na akĩhe kahagi koguo Joel athiĩ hau hangĩ nĩakamenya ũrĩa akaenderea nake yes tondũ hau gakoragwo haritũ mũno gũtinda ũkĩra mũndũ aca ti niĩ Joel rĩu ningĩ ahota gũkũrigwo kaĩ Joel ahithaga maũndũ make atĩa na rĩngĩ Joel ndahĩtĩtie niĩ ndihĩtĩtie yes wow nake Joel ndakũrakara hĩndĩ ĩyo woka wamwĩra tuma na mchumba wako reke njuge Joel ndekũrakara tondũ nake Joel harĩa arĩthiĩ nĩ arĩtũngaga na wakwa nake akĩheo hagi koguo haha mũndũ araheo rĩ hagi rĩ na niĩ nĩ aheirwo yakwa na niĩ ndaheo yake koguo hatigũkorwo he horu basi mũndũ harĩa gwĩka nĩ ndagakĩra ikĩro cia ũrĩa ũngĩ Joel huoga kugongewa na your brother kũringana na kajuge hagi nĩ twoyaga na ciahaperaga kaũndũ ũtegĩrĩire ndĩmu nĩ akona ndakũĩ areciria no ũrĩa akũrũgĩrĩire akĩmenya kĩrĩa kĩrĩkie ngĩkwĩra ma baadaye koguo nĩ kaũndũ kahapenaga ndionaga ta mangĩthiĩ ũguo marĩkie njuge kũrĩkia tondũ hena ministry tũkoragwo nayo neyo kĩnjuge tũtikoretwo nĩ tũimaga mũno maũndũ-inĩ mamwe tondũ wa ministry ĩyo koguo na kũringana na ũrĩa tũreretwo ithuĩ tũreretwo maũndũ-inĩ ma gĩkanitha koguo maũndũ-inĩ mamwe tũtiakoretwo engage mũno makĩria tũkoretwo twĩtũmĩte mũno thĩinĩ wa ministry na ministry ĩyo nĩ ĩgiĩ kũina rĩu ona mathiĩte nĩ ndamenya he andũ matangĩkinya hena limit matangĩkĩra yes wow mwanaikara guo mũgeciria kana mũrĩ atatũ guo mũgeciria ogo nĩ he ũhoro wĩgiĩ kũhikania rĩ mũgeciria kana no mwethe mahatha matatũ ta inyuĩ kana hihi handũ mũngĩona ta mahatha ũguo mũhikie twaneciria na andũ nĩ matũrĩtie mũno ũhoro ũcio na angĩ mona mahatha handũ maga screenshot tũbica magatũtũmĩra no reke njuge okorwo meho no twĩkie atĩ twambĩrĩrie wĩra wa kũmetha no mũtwethere na tũmwethere twetherei mangĩoneka nĩguo wega ma yes mũtige arĩa mwĩ nao harĩa tũrĩ rĩ reke njuge harĩa tũrĩ kila mũndũ ena relationship na ndikuga mũndũ wothe haha no tari tondũ tũmwethere thaa ici na okorwo tugaga Ngai angĩkinyanĩria rĩ tondũ nĩ tũkũmethete makaga rĩ rĩu twajitie gwetha kũingĩra in another dimension na rĩu harĩa tũkĩrĩ tuge rĩu harĩa tũkinya andũ ha kũgĩa family andũ matũgĩa hihi no mũgĩke ũhiki mweka mũthenya ũmwe tũkamera rĩu twarĩkia maũndũ maya mũndũ akorwo na wake kũmũhitha ũhiki nĩ mũthenya ũmwe nĩ
ni tondu ningi angikorwo umwe ndakiri mutingigika uhiki gwatakiri retari no tumenye ni ati agetherwo ni aya angi aciari anyu manageria kumuria uhoro wanyu na ndu gutari ingi cia airitu anyu kana uhoro wa kuhikania managikara makamuria ndu tocio njuga na our mom ni aratwitete in a meeting very soon atete in a meeting agitire rutu ciragia atia kana haria turi tureciria atia na tramwira ru maundu maitu ti moru na arathia uga tira u mundu ni aje kurehe mundu wake mucie tukimenyane na reke njuge for now mikakati iyo ni oru iho yes mwirori togwa wakorwo kiigua very soon tukona uhiki wa triplets wow negatho muno makiria ni ndu wa gwitikira gukorwo mukiaraniria nanie na tukirikiriria ri ni gukoretwo na maundu maingi muno megie anake anini ukorwo makigerera maundu maingi meciria maingi angi magakorwo makiruta moyo na recently turakorirwo tukiona mwanake wikene ta John Apple uria urakorirwo kiruta moyo ni undu wa kuigihirwo ni meciria na kuringana na ndumiriri iria turagikorwo tugikinyirwo ni ati uhoro wigi online scamming ni guratumiria gikorwo akiruta moyo tukiambiriria nawe ri no nyende ukorwo kiaririria anake aria matakoragwo makeiturura magakinya handu ati nginya ni marakorwo makiruta moyo okay ni uri ngenda kuga hingo ciothe mundu ara survive ni ubataraga kenjugi andu atatu and they are very more important kindu kia mbere ni urabatara prayer partner ni urabatara destiny helper ni urabatara mentor na no hi tugitaga na ritwa ringi destiny connectors umenye prayer partner we nake ria we down na ria unyirerekeire ni kuhota kumuhurira thimu no kamuitururira ni ngwenda undirikane mahoya-ini ukihoya nake destiny helper waku ni uria wothe wana kumenta kana destiny connector akumenta ni undu wa rucio rwaku na mekuo hingo ciothe mundu wothe ura achieve something thini wa muturire ndurathi we wike ora work together your destiny helper destiny connector and also together your prayer partner tondu nake mukunyiti guoko ri kana mundu waku hakuhiri no we urikora umwire hana kinya haha ri guthiaga atia na gatagati ni hau no tuingagiriria more about no nginya kwina spiritual father waku uria kuhunjagiria na mundu othe hene kirimibi haria agithiaga kanitha-ini kana kuringana na dini iri uri ni wega ukamuiga hakuhi muno nawe kwa sababu wita mundu kwi mahinda makinya ukona mundu no wacoka thi ni undu wa incident rigi ya kuhanikira situation ni wekora thiini wayo na mundu ucio ndekwa kiugo kimwe tu ya gukumiriria na riu ningi njoke njugi atiriri kwana rituha muno na kwanaga njira ri Ngai ni atemaga njira ingi tutige gutengagira gwikagira full stop maita maingi gwakwa mari tugekira turute gwikagira koma nona wirute gwikagira koma tondu wekira full stop umenye kiambiriria mwisho waku nikyo kiambiriria kia Ngai hena riboto inite na together with my brothers tugaga ati njira ni nyingi cia irathimo ugikona njira imwe ni yaturana God is likely to open another way yes wow asante sana na nituguka hau ha rwimbo mundu gwitwo Mose yes tariria anakia ya nini aya marona kai kuhuthira ndawa ari kuonjira kwaga mawira waga ukona bunyingirire thini wa drugs reke nyambe njuge otoria tuiga kwa anake ringi ona andake njuge andu aya nini makinyaga mwiso atiringi riria mundu ena thina fulani kana ugakira na thina ucio ria wakira na thina ucio ri ugamenya ucio ni kurwara warwara ringi murimu wa depression uria ringi ona tiga no te kwa mundu ngiruta moyo kana ringi eciria ni nguhuthira kindu kina nigetha stress iria ndina cituike cia gukinya muthia reke njuge rutirio ikinya riega undu wa mbere ni kwaraniria na uria winake hakuhi tondu nginya ni koragwo na nginya andu angi magiguteithia kuria ringi kanitha uthiaga wari na pastor kana wari na certain group leader na tuko wa guteithia gathina karia winako gukira kukira na thina ucio uria ungikwerekeria ati kodra huthagira ndawa cia kulevya no wikore ni cio ratumira tondu ningi gutumira ndawa cia kulevya tikio kihonia kia mathina maku asa kiutikio kihonia koguo uringira andu anini mabusti na ndawa cia kulevya tondu ni tona ngina kwina mirimu ringi rareho ni utumiri wa ndawa cia kulevya ugikorereria mundu ucio uria end up na muturira wake ni handu haritu muno na ruo ruingi gukorwo ringi ari na certain difficult situation akenio tari reason kana kio kihonia giake kiria ngenda
gukora ati thina ucio ke no arikia guthira koguo kiu tikio kihonia gutumira ndawa cia kulevya hari na ikinyo ngikinya no tuko wa guteithika thini wa muturire waku. Wow. Yeah. Mundu witwa Joel is taking away your life the final thing ama. Kejuge it's not the final thing. Undu wa mbere kejugaga undu wothe ungi happen in life you have to accept it. Tondu gutire kindu tukire na kio thino na gutire kindu tugakuwa. Kejuge my brothers ni moy ni ndirari very soon ndari janjie wira wakwa mwenyewe na ngigura machine ngigura computers no kora ndeire computation ni gwatuirwo na cikeyo ciothe undu uria kejuga ni wahutirie but because I believe in God na ndashia na my brothers makinyumiriria muno makiria makinjira that's not the end still urathi hangi hanene na hari kwaraniria nao na kwaraniria andu nao makani guide ni kejuge ni hotete gwicokereria ringi na gatwika live again na ndiramya ru thabari iri nguthie ona niyo njega muno gukira maybe ringi anjirie koguo njuge ona mariga gutire mawira mundu aka give up in life kejuge ithu na tungigakinya haria turi ithui mawira maria twarutaga reke ngwire mari mangi maritu ithu twina my brothers twi college aciari magambia cia guturihira nyumba ani ithu twari turihire koguo ithu twanjirie horo wigi guthondeka thamuni wa mai shampoo tukororia na bagi na ifuyu na twororagia kwa Sathika muno itura ria Ngoigua tukarigicuka twacoka hwaini ningi tukorania wewe ndirie kioguo na uhu niguo twanjirie koguo ikiuga kaundu karia gothe ungiona tongihota kanjiririe then andu aria meguoya wa kwanjia kaundu hi ndahota kwanjia ga fail ndimere atiriri ona manjirie na turiko mena makambuni manene ni kwiyitikia iyo no yothiri. Wow. Kwiyitikia ni kwiyitikia mundu witwo Anthony akuhiuriganire no wakorwo wahutiririo horo wigi rwimbo na ni nyonete by the way ni muinaga by the way na ndiramenya tukwambia atia mwambe mutuhutirie rwimbo ru tutanoka thini wa thabari yanyu ya rwimbo no tongoragia ni nie nguithagia ukuithia rwimbo rwanyu kifungo na chorus. Okay. Tuna rwimbo rweru ruria rwi latest kuria YouTube Anthony Triplets. Rwimbo ru rwetagwo Mizipa. Rwimbo ru ruthiaga atiriri ndiro ritwone hinya ndirari mwihoko hinya wa icoka ni urathirite ona ngoro yakwa ikahoteka no ngayura ndomira Samueli aranjira niye ngwihoke muno mukwihoki wenda na hoteka Mizipa ndinoka moko matheri Mizipa ngoinuka na uotani Afilistia ya motie nyona rege Ngai wakwa ni arahotanire. Wow. Eish, what a nice song. Good voices. Oh my God. Athiriri. Rwimbo no wambiriirie kuina niwe Anthony kana guthiaga atia no wamenyire ati mwina kiheo gia kuina kejuge ni ndemire no horo cio na ndamenya horo ucio ndi primary school tondu rwimbo rwa mbere kwandika twali class 8 na twandika rwimbo ru tukiandika rwi rwa mbere tukiuma hau ona twathi high school no turandika tutire turarekordio na hindi iyo na tugithio uguo nginyagia ria twarikia ati twarikia studies ciothe nginyagia college niguo twarekordire rwimbo rwitu rwa mbere mwaka wa 2021 ya kindu June there 2021 niguo marekordire rwimbo rwa mbere rwathiaga atia hihi rwa mbere tuigire njira ni nyingi cia irathimo na njira ti imwe na rwathiaga atiriri ni murata wakwa njira ni nyingi tiga kurora njira imwe eterera Ngai ciothe ihinguke tondu ena njira yake we mwene njira ti imwe njira ni nyingi cia irathimo ni tuhoe Ngai ciothe ihinguke tondu ni wa thana ni mwihokeku. Yeah. Arafu ri mundu gwitwo Joel ena yakwitagwo atia
Iyo thauti uraina nayo. Itagwo atia? Ainaga nekagira backup, nekagira harmonic. Nake Mose kwĩ hĩndĩ eritohagia na kabisi kidogo. Na niĩ kũu rĩngĩ ngakiandi kaseke kidogo. Nĩ tha rwĩmbo rũu Kaseke. rwĩmbo rũu rũgĩcoka kuma ũguo sometimes nditinda ngĩetha backups. Twandĩka rwĩmbo, ndandĩka rwĩmbo njũkaga ngamarehera ngamera rwĩmbo rũrũ rĩ twaruta thĩinĩ wa certain verse na thimu yayo nĩ ĩno, na rwĩmbo rũrũ rĩ rũrarĩria mũndũ na njĩra ĩno na njĩra ĩno makarorora. Ũguo nĩ niĩ composer. So we niwe wandĩkaga ũkamarehera? Ndathi nda compose rwĩmbo na hĩndĩ ĩyo inspiration ya nyĩmbo iria tũraina rĩ ĩkuma rĩngĩ maandĩko-inĩ. Yaima maandĩko-inĩ rĩ ngũthiĩ through maandĩko nyandĩke rwĩmbo. Ndandĩka rwĩmbo rũrũ ndikũhanyũka thiĩ ndĩrũtware studio. Ngũcoka rĩu ndĩmere ndĩna rwĩmbo ũkaimũrorore makarorora, na nĩo my first editors. Angĩkorwo kana hihi rwĩmbo rũu rwĩna gatithio kana hena handũ ũrabatara kũrũngwo, they are always there to make sure that that song nĩ njega, atĩ ona ĩgĩthiĩ gũtwarĩrwo producer rwĩmbo rũu nĩ rũrore wega. Wow. Mũndũ ũgwĩtwo twambĩrĩrie na Joel. Nĩwe first born. Your brother ũrĩa mũnini oka gũkwĩra ndĩna rwĩmbo ndĩrenda tũine rĩ, ndwambire kuona hizi ni gani bana, ũngĩandĩka rwĩmbo atĩa? Reke njuge nĩ twambire to accept ena nyĩmbo na kĩheo kĩu gĩa kũina. Actually nĩwe wambire kũgĩa na that revelation. Na tondũ nĩ tũkoretwo twanjirie ũhoro wĩgiĩ kiugo kĩa Ngai tene, na reke njuge twanjirie twĩ primary. Gũkũ ũguo twekire ithuothe nĩ twekire Bible course twĩ form 2. Koguo na ũndũ ũyũ ũgĩũka ndwamakirie mũno tondũ ndona tarĩ another way of maybe of preaching the word. Koguo oka no nĩandĩkire nyĩmbo mũno, nĩandĩkĩte gũgĩkinya handũ ngĩmũria atĩrĩrĩ, nyĩmbo icio tũraga wandĩkaga rĩ tũgaciruta rĩ? Na nĩ atũraga njĩra no tũkaruta. No nĩ mũthenya ũmwe rĩu harĩa ndamwĩre ana nĩ twagire nginya disagreement, ngĩmwĩra icio nyĩmbo nĩ tũraruta tũkũruta kũmbia tũtirĩ na ine support. Ndamwĩria ũmũthĩ nĩguo tũraruta WhatsApp group tũcokanĩrĩrie andũ arĩa othe matwendete na arĩa matuonaga, acio othe Ngai nĩ ekũmahũthĩra, na thabarĩ itũ yambirie mũthenya ũcio twakumanire tũgĩtura WhatsApp group. Reke njuge tũgĩthiĩ 2 weeks nĩ twanjĩtie kuona the direction. Wow. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Mose. Yes. Nĩ mwaruta rwĩmbo rwanyu rwa mbere. Andũ makũmwoerera atĩa gũkũ nja? Reke njuge andũ nĩ makenire nĩ nyĩmbo citũ tondũ amenya rĩu gũciarwo gwitũ torĩa tũkiugire hau gabere kĩarĩ kĩrathimo. Matieciragia rĩngĩ kwĩna mbeũ ĩ thĩinĩ witũ atĩ gũkorwo atĩ nĩ tũgacoka tũine. Tondũ ningĩ reke njuge ũhoro wa kũina tiga nĩ kũnyitana na ũhoro wa ũngai, o torĩa tũiga atĩ nyĩmbo citũ ciumana na ũhoro wa maandĩko. Ndũngĩhota kũina ũhoro wa nyĩmbo cia Ngai ũtoĩ ũhoro wa maandĩko. Koguo rĩngĩ ndirikanaga twĩ primary mũno twĩ class 6 nĩ twekire rĩngĩ nĩ twathiaga na mbere na kũingĩrania ũhoro wa Bible study, na nĩho twaheirwo certificates ya my new life in Christ. Na Anton hĩndĩ ĩyo nĩ anjirie nginya kwandĩka nyĩmbo, anjĩrĩirie tene nginya twĩ primary nĩ andĩkaga nyĩmbo, ũguo ngona nĩ arathiĩ ũguo nginya nyũmba nĩ arenda kũina nyĩmbo. Koguo ũhoro ũcio umanaga na ũhoro wa ũngai. Koguo ũhoro wa ũngai witũ tũgĩcoka tũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũina, andũ makĩwoerera nĩ ũhoro wa kĩrathimo. Despite korwo tũrĩ atatũ tũciarĩtwo twĩ mahatha, hena mbeũ ĩ thĩinĩ witũ. Koguo rĩngĩ nginya thĩinĩ wa Facebook andũ nĩ mendaga kũmenya ũhoro witũ mũno makĩria na nyĩmbo citũ thĩinĩ wa itũũra taguo. Yes. Na aciari? Aciari nao nĩ makenire mũno tondũ nĩ kwara rĩngĩ mamu athiĩ handũ nĩ agũthiĩ erwo tondũ mahatha maku matirĩ haha na nĩ mainaga amba ũtuinĩre rwĩmbo rwao rũmwe. Koguo mamu no egũbacwo rĩngĩ arũgame aine tondũ nake nĩ aiguaga akenete nĩ ngumo njega ya kĩrathimo. Nĩ kuongerera ũndũ wa rwĩmbo? Reke njuge ũhoro wĩgiĩ rwĩmbo, thabarĩ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩ njega na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ othe makoretwo magĩtũ support mwena ũyũ wĩgiĩ nyĩmbo. Na nyĩmbo nĩ ũndũ wa mũini maybe angĩkorwo ũkĩanjia kũina, no ndĩmwĩre thabarĩ ĩno ĩbataraga gũkorwo prayerful and you believe in God more. Tondũ okorwo he mũndũ ũkoragwo na thũ nyingĩ nĩ mũini, na reke njuge ithuĩ enyewe to experience that. Nĩkĩo ndakwĩra na mathĩna mamwe maitũ ma mwĩrĩ mokire twanjia kũina.
marugo tugereirio kana kamuigua karia gathecanga mundu gwitwo Paulo thiini wa maandiko ni undu wa kuhunjia kiugo kia Ngai uko reke njuge the pain that we have gone through ke njuge the word preaching tafadhali ndiko ihulu but you have to believe in God more ujiamini na ujitume na ujue ya kwamba you are serving the Lord. Wow. Yeah. Mundu gwitwo Anthony. Yes. Watwira rwimbo rwi kuria YouTube. Rwi kuria YouTube. That is Anthony Triplets. Andu moragia twitaga Anthony Triplets niki. First of all tugietire maritwa maingi. Tugietie Kandara Triplets. Togo ukire Kandara muthenya wa umuthi. Yeah, sure. Na my brother ndagikomera tukiite Kandara Triplets kana ritwa ringi. Manjirire apana. This is a blessing within us. Na twenda gutuika kirathimo kuri community na kuhunjia kwetukira nyimbo ici. And just you are the composer of these songs. We are okay Anthony Triplets. What's that we kue hivyo na ngigitikira ndakwira they are my nearest person. Ugo majira na tuthikanagiriria na ningagikora uguo makinjira na njuge thabari nayo ni njega especially wina kirathimo nyambe njokerie ciari itu ngatho muno. That is my dad, my mom ni matuteithĩtie na njĩra nene mũno na gũtũmotivate gũtwarĩria maita maingĩ atĩ ũguo mũreka nĩ mũthiĩte wega na mũngĩthiĩ ũguo Ngai nĩ kwĩna kĩrathimo amũigĩire despite the challenges tũtũnganĩte nacio tona tungana challenges na aini makuaga ngoro nĩ ũndũ wa challenge ya watungana twana thiĩ rĩngĩ kũndũ gũ perform wĩcĩtie nĩ gũ perform ũgekwo matharau ndona perform ndũnaina then apart from that ithu twanabanga nginyagia launching igathũkio nĩ mũrata witũ mũno wa hakuhĩ mũno ya wona mundu ta John Apple uguo maundu macio arageragira this is something that you are supposed to be ready of ufati ni uko ndufati ni gwetera positivity ngo ciothe be ready for negative na ona kwa happen uguo tutiekirire ngori tutigatengera gwikira full stop tugekira gakoma na ona toneta macio mothe ona ria kwari tuhite muno oinine wito by that okire na rwimbo rwa kuyomereria ugo my brother iga ati kamuigua tokire na rwimbo rwa kamuigua. Wow. Areke ndiruhutie gifungo kimwe turuhutie te Paulo ndungata o iria ya Ngai oigaga tungata wake wari mwega no niku rĩkĩndũma kĩa mũthecangaga gĩatarie ta mũreki ũrĩa wa Saitani gĩatarie ta mũreki ũrĩa wa Saitani kamũigua gakandũ gũthecanga rĩngĩ kamũigua gakandũ kũndara rĩngĩ kamũigua gakaniĩ ndĩna Jehova kamũigua gakomenye ndĩmũrathime kamũigua gakomenye ndĩmũrathime andũ mahana o tũmĩigua o arĩa mahana rekio ha Saitani wĩra wa o kwĩrema no gũtũthecanga no mũthenya wa Ngai mano ũrĩ kinya no mũthenya wa Ngai mano ũrĩ kinya kamũigua gakandũ gũthecanga rĩngĩ kamũigua gakandũ kũndara rĩngĩ kamũigua gakaniĩ ndĩna Jehova kamũigua gakomenye ndĩmũrathime kamũigua gakomenye ndĩmũrathime. Aki mundu no enda gutinda akimũthikĩrĩria ũrĩa mũraina aki you are singing very well. Ru challenges ri weno ndumwe twirutite nona wona challenge tia gukua ngoro leave a mark ya gukuririkanagia ni kuri handu ndari mandiko matwiraga ndungata ya Ngai igwitwo Elijah kwina kundu ekoraga arituheirwo muno ni muture na mandiko matwe kwina nginya kundu akoma weru-ini agetira na ihiga no kwarukia gukiari ni itagiriria ihiga riria maguta ni thari ture rikiririkano ati ni kuri na ndungata yakomete weru-ini uyu. It is always good oikana tungana na magerio kana moritu you always leave a mark ya gukuririkanagia ni wari thina-ini uyu Ngai agikuruta na koguo Ngai ucio ni kuna kundu agutwarite. Hallelujah. Ni uri weciria gukorwo ukihunjia areke njuge ndi muhunjia the evangelist wa kanitha wa Idi apart from being with an evangelist here. Yeah. Na otogo otarido ni my brother ithuo the form 2 niguo twekire Bible certificate ithuo then twekete Bible certificate igere no ni ndarikia ni ndathirike theology that is side ya maundu ma kuhunjia na undu mengi kumenya kiugo kia Ngai muno na niguo tota ukinya ndomererie no wega na njira ya kuhunjia na njira ya kuina. Amen. Yes. Amen. Amen.
kũhunjia no ngĩ evangelist haha ndigakorwo ndĩrandiri na hunjia theri Kenjuge ithuothe nĩ tũhunjagia na kenjuge kiugo kĩa Ngai tũheanaga ithuothe ona Anthony ona he handũ ngũthiĩ hunjie mũndũ nĩ Anthony uma kuo ahunjia my brother nĩ ahunjagia Moses kenjuge tũhunjagia ithuothe then kenjuge although Anthony nĩ wakorirwo very deep in spirit na njuge Anthony nĩ arĩ another gift deliverance Anthony kenjuge ngoma nĩ acionaga wega biũ acionaga kando wega biũ nĩguo nĩ ũndũ wa gũkorwo na thĩinĩ wa ministry ĩyo thĩinĩ wa gũthiĩ deliverance agĩtu engage so kenjuge hau nĩho rĩu tũkoretwo tumejituma sana especially kwa hii kazi ya Mungu yeah yes na ningĩkĩenda kwĩra airĩtu na anake aya nini angĩkorwo wĩna kĩheo ndũkae gũkomera asa wĩhoke Ngai na maũndũ nĩ megũtuĩka ma gũgũkinyanĩra na kĩoneki gĩaku nĩ gĩtuĩka gĩa gũkinyanĩra ndũkae gũkomera kĩheo gĩaku tũkorwo nĩ ithuĩ nĩ twakomeire kĩheo gĩkĩ tũtingĩkinyĩte harĩa tũrĩ na ndũkae kwĩira atĩ ndĩraigua kaingĩ kũndũ fulani no ndĩraigua no ũrĩigua wĩna doubt atĩ no njĩke ũndũ mũna kana kĩheo gĩakwa no gĩkinyanĩre ndũkae gũkorwo na nganja wĩhoke Ngai wĩgiritanie na Destiny Connector na Destiny Helper maku makinyanĩre yes wow asanteni sana tukĩrĩkĩrĩria rĩ mwĩkĩraga o hĩndĩ ciothe kana nĩ rĩrĩa mwacemania reke njuge maũndũ maya nĩ mahapenaga na tũtabangĩte niĩ kwĩ hĩndĩ ingĩkorwo kana hena handũ tũratũngana my brothers na rĩngĩ tũtikwĩranĩte tũcoka tũngana tũkwĩragia Ngai ona gũkĩkĩrio ũrĩa na niĩ njĩkĩrĩte no mostly nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũina rĩngĩ maita maingĩ tũkoragwo twĩ uniformed rĩngĩ no agakorirwo rĩngĩ mũndũ akĩrĩ wĩra-inĩ kũrĩa arakĩrutĩra wĩra kana tũkorwo twĩharaihanĩirie kidogo hĩndĩ ĩyo tũngĩ tũkorwo twĩna uniform no hingo ciothe rĩngĩ twĩ events nĩ tũthiaga events twetwo ka rĩngĩ nĩ twathiĩ performance ya rwĩmbo hĩndĩ ĩyo tũkorwo twĩ uniformed yeah wow mũthiaga kũgũra nguo ici cianyu hamwe mũgetha mũikare mwĩ uniform tũthiaga kũgũra rĩngĩ nguo twĩ hamwe nĩgetha tũikare twĩ uniform tondũ nĩ twendaga rĩngĩ mũngĩta mahatha mũcoke mũkorwo mwĩna kara tofauti hau naho atĩ woe na kĩrĩa koguo no nginya mũkorwo mwĩ uniform na nginya thĩinĩ wa ministry ya ũhoro wa kũina yes mũndũ gwĩtwo Joel wanathiĩ handũ ũkona nguo ĩno ĩno ndigũtiga ũkona nĩ ngũgũrĩra my brothers nĩgetha tũkorwo tũhanaine very true reke njuge ingĩona nguo mĩkaga sure nĩ ndathiĩ njĩraga mwendia nguo ĩno ndũkendia nginya njuke na my brothers na angĩkorwo ti ũguo angĩkorwo nĩ gũthiĩ niĩ nĩ ngoraga ona citũ tũrĩ atatũ nginya ngamagũrĩra ngoka tũgekĩra tu then ona tĩrĩ my brothers tondũ kaingĩ nĩ tũkona Anthony rĩo maybe wĩra nĩ tũgũthiĩ ũguo twĩna Anthony tone kĩratũ ithuĩ twana pĩigĩrĩ tũgũtigĩra rĩu nĩ twagũra rĩ ũcio ũngĩ ndarĩ tũgũtigĩra nĩ twetha okorwo nĩ tatheka tũkũhungura yothe tũgĩetha kĩratũ kĩu kĩmwe tũtige nĩ twakĩona wow that is how you love each other nĩ mũcukanaga kĩndũ tũkorwo nakĩo rĩ jokes nĩ tũrĩ atatũ kenjuge nĩ hinya mũno ũkore tũkĩrũa ta rĩu twĩgũkũ mũciĩ tuikaraga nyũmba ĩmwe ona nĩ cikorwo ciĩ nyingĩ tuikaraga ĩmwe tũkomaga nyũmba ĩmwe so wahota gũkorwo kuma nginya thaa thita cia ũtukũ no tũrashare stories na yeah maũndũ ta macio no mũti atĩ mwekora atĩ niĩ we Anthony mũracuka sa tũtirĩ twacukana nĩkĩo mũndũ rĩngĩ na thĩna fulani ũkaiga nĩ tũgũteithia our brother nake wĩ thĩ tũtuĩke kũmũteithia gathĩna kau enako atuĩke ga gũthira yes no ti gũcukana no tũranĩrie rĩngĩ harĩa tũngĩcukana no kuonania niĩ ũrona ng'ania na gathĩna ka fulani na ndarenda kuga hau rĩ hau nĩho ũgũkora nĩ tũrageria gũsolve ona issues ciake atarĩ wow yes ũguo hena kĩũria woria rĩngĩ tũrutaga kwa uniform citũ hena uniform tũthiaga tũkagũra Thĩka specific nduka-inĩ ĩmwe Thĩka na rĩrĩa rĩngĩ tũrabatara ici cia kũmĩndwo kana gũthondekwo nĩ tũrĩ na designer witũ etagwo Jack na no ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ wĩra mwega tũrutagĩra tondũ icio twathiĩ kũina
nyimbo ciothe turutaga na uniform na nĩ etumaga mũno gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũina rwĩmbo rũrũ twĩ smart. Yeah. Wow, niĩ nĩ ndacokia ngatho mũno Triplets nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩhe kanya gaka tũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ, na ngwenda tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria hau nĩgetha tũtikahĩtũkwo nĩ service ya kanitha. Mwĩroreri matwĩ kanitha-inĩ, na I really appreciate nĩ ũndũ wa kahinda kanyu, na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ ngwenda ndĩmũrie quick fire question nĩguo ciĩtagwo. Ndenda kũmenya atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩ othe mũrĩ atatũ rĩ, nyomenye kana nĩ mũwaine mũno. Ũnjĩre your brother Mose endete kũrĩa kĩ? My brother Moses nyendete gapilau mũno tondũ nĩ kwendete gũthondeka mũno maita maingĩ. Yeah. Yes. Your brother endete kũrĩa kĩ? Joel na Kenyona niendete kũrĩa ngima mũno. Yes. Na kenda meat dishes also. Yes. Wewe endete pilau? Pilau? Hakwa nĩ nyendete pilau. Mostly the rice dishes. Yes. Wow. Haya. Yeah. Doriao. Guys, I'm even confused. Oh, Goria Joel. Joel. Oh, you know endete kũrĩa kĩ? Anthony. Anthony. I'm even confused, guys. Anthony nĩ mwendito matumbĩ. Mũthenya ndũthiraga atarĩte itumbĩ. Wega biũ. Wow, tũkĩrĩkĩrĩria ngwenda ndĩmũhengere o mũndũ ndagĩka ĩmwe mũcokie mũheane kiugo kĩanyu kĩa mũico na mũheane hihi namba cianyu, social media platforms cianyu kũrĩa mũndũ angĩmũkora. Okay. Makĩria nĩ gũcokeria ngatho nĩ gũkorwo wĩtũ host thĩinĩ wa media yaku. May God bless you. And may God take you far. Na ũndũ ũcio ũngĩ njokerie mafans witũ ngatho arĩa othe matũnyitĩrĩire na njĩra ya gũ-subscribe kwa Skiza Code Cito na ngona marĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Na arĩa othe ningĩ makoretwo thĩinĩ wa media yanyu nĩ gũcokeria na arĩa othe makoretwo magĩtũnyitĩrĩra na njĩra tofauti na still they have their online medias, so nĩ ngũmacokeria ngatho nao mũno, ngwĩciria nĩ maremenya. May God bless them too and may God take them far. Yes. Amen. So kejuge thĩinĩ wa YouTube ũtagũtĩrwo nĩ Anthony Triplets, na thĩinĩ wa Facebook tuna page jitu nĩ Anthony Triplets Music. Although still nĩ tũrĩ page mũndũ ciake o ũguo cia hapa na pale. Yes. Yakwa rĩu nĩ Joel Triplets. Yeah. Wow, cia mũico. Yes, mbere nĩ gũgũcokeria ngatho na media yaku nĩ kwa ihinda rĩrĩ kwaranĩria hamwe na ithuĩ na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Then njokerie mafans aitu othe ngatho mathiĩte mbere gũtũnyitĩrĩra na njĩra nyingĩ, and may God also bless them. Yes, thĩinĩ wa Facebook twĩtaga Anthony Triplets, na thĩinĩ wa YouTube also Anthony Triplets, na ningĩ TikTok tukaita Anthony Triplets, na ningĩ aita Moses Triplet. Yeah. Wow. Yes, na nĩ ngatho ngũcokia mũno nĩ mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria gũka gwaku nĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ, na nĩ tũĩ atĩ toro ũguo nĩ kũrĩ na kĩndũ rikana tũgire Mizipa tũtĩraima moko matheri tũkuma na ũhotani. Harĩa thĩinĩ wa Facebook ũtorĩa waigua Anthony Triplets Music, that is our page. YouTube Anthony Triplets, na still nĩ tũrĩ na TikTok yo my brother agweta, koguo othe ũngĩtwetha nĩ ũgũtuona, na kwĩna andũ moragia hihi andũ acio gũtũ-support nakĩ, twĩna Skiza Code. Ũngĩkĩra Skiza Code ĩno ũkũrathima ũtungata witũ, either nĩ wa kũhunjia kana nĩ wa kũina. Ũngĩthiĩ harĩa ũhihinye *837 *1377# ũkorwo tũteithĩtie mũno na njĩra nene. Ũngĩenda gũtũkinyĩra no tũkinye na namba ĩno ĩmwe itũ ya ministry tũhũthagĩra ĩmwe nĩyo 0742 49 305 0742 49 305. Iyo tari mũndũ angĩhũra no woyaga? Iyo ĩngĩhũrwo ni composer niwe woyaga iyo, kana rĩngĩ ona itakĩrĩ hakuhĩ my brother nĩ amĩoyaga. Na iyo nĩ ngwĩhoka nĩ tũkũmĩkorwo tũkĩmĩkĩra harĩa ũguo nĩgetha mũndũ wothe ũngĩenda deliverance ndaigua you are blessed. No ti ya Johana, by the way ti ya Johana. Ti ya Johana. We deliver through the word of God. Na kũhetũkĩra njĩra icio Ngai agatũrathima, na it is only through that we are delivered by the holy blood of our Lord Jesus. Amen. Wow, asanteni sana. Nĩ ndakena mũno na nĩ ndenda rwĩmbo rũu waiga rwetwo Mizipa. Yeah. Mizipa. Wow, asante sana. Ngwĩciria nĩ ruo tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria naruo nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia.
Ndiroritwo nĩ hinya ndirarĩ mwĩhoko, hinya wa icoka nĩ ũrathirĩte, ona ngoro yakwa ĩkahoteka, no Ngai ũrandũmĩra Samweli, aranjĩra niĩ ngwĩhoke mũno, mũkwĩhoki we ndanahoteka. Mizipa ndĩinũka moko matheri, Mizipa ngũinũka na ũhotani, Afilistia ya mũtie nyona rĩngĩ, Ngai wakwa nĩ arahotanĩire. Wow, ati Afilistia mũtirĩ nyona rĩngĩ, Ngai wakwa nĩ ahotanĩire. Wow, asante sana mwĩroreri wakwa, nĩ thengio mũno nĩ gũkorwo ũgĩthiana na ithuĩ ikinya gwa ikinya na nĩ gũkorwo ũkĩrorera video ĩno. Ũmũthĩ tũkwaranagĩria ĩmwe kwa ĩmwe na Anthony Triplets kuma kũndũ kũĩkaine ta nĩ Kandara Mũrang'a, gĩcagi kĩũĩkaine ta Gatumbo, kanitha-inĩ wa Indi wa Gatumbo. Asanteni sana, ngatho cia mwanya mũno. Ngũririkanagia kaingĩ na kaingĩ angĩkorwo ũrĩrorera video citũ ũtasubscribe ũgasubscribe na ũkahihinya notification bell, nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgĩkĩra video njerũ ũgaikoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a. Until next time, bye bye.